Ni twacokereria na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithue na ni turona ciuria ciaku no nyingi ni ciegie mogaruruku maya na koguo gutigira Harun Njoroge wa Maina akorwo akiuria ndagitari no tugicoka mwena uyu kuria turi na mandagitari ndagitari Karegwa ni turaigwa amwe a Kenya aria twaranirie nao makiuga mawoni mao matioirwo gukinyeria riu ona tukiugaga kwambiriria tariki 1 mweri wa 10 niguo turaingira mũtaratara-inĩ uyu mweru matire marataũkirwo wega muri ta mandagitari inywe mwe page-inĩ mwe na thirikari na ministry akejuge he mwana wakwa ta ndagitari ata ndina guoya tondu ndarora ndirona turahũthĩra kindu gitagwo githuri kutwara uhoro uyu na no nyende arwaru akwa mekunjira kana uguo niguo kuri ninyonete onokorwo in public ninyonete ara me miana ya private magiteta tarwira iyo ni ndonire gerea kanitha thibitari ethondeketwo ni makanitha cia ta chak makiuga mati-involvetwo na ngikorwo taru my deputy chair haha na ni araiga involvetwo na niyo union registered no nyende kumenya no uyu involvetwo na ndarora kiria ndina guoya nakio ndarora ngirora ngona guoya ndina guo wa nyamu ino turambiriria ri ni ndaigua ndagitari Mwai akiuga NHF ndiarutaga wira na ni kwa ina cartels nyingi uru wa NHF ni cartels izarikuo tugithi niguo tuthi nyumba ino nene ri aikoni twaremwo ni gudiru na kanyumba ga karari kanini ri tukuhotha atia kudiru na nyumba ino nene tondu niwe uko na maundu maingi tu ni ndirona ni magayanitie ni magereti kugayania na uguo niguo muingi utaranyita ni marageria kugayania uria mari hotaga guthondeka andu hakorwo ne hena primary health care na korona iria no ne iria iri niyo no SHIF ni iri hagwo ni uri iri hagira na henega emergency critical na chronic warora ya mbere ya primary ri ino ya level 2 na level 3 ri ni thirikari ri heanaga mbeca thirikari nene ni itikirite ni iri heanaga mbeca neno ege ya emergency gagia na aga todo nitaru twacoka uria turonaga gwa thukuru cia public uraithiaga capitation ni mutira mukigwa capitation ati headmaster tukona makiruga makiuga tutitumeirwo mbeca cia muruto na ruto ni maigirire thibitari yani maigirire cukuru ni mahingurire cukuru matie maratumirwo mbeca ona thirikari cia county cirauga NHIF ina thire wao wa bilioni 8 na ni maroragia guguthia atia angikorwo ni tuingira mũtaratara-inĩ ungi yes na riu ngauria atiriri tau ndagitari Mwai ni aratwira data iria marenda kuhuthira ri maramigucio kuria ngarigwo niki tutagira improve ire nyamu ino pole pole tukihingaga mashimo na niguo tukono no nyitaniri ginya wado aria marathondekwo to tau ni kurerwo ona nyamu ino ukenda guthi guthondekwo no ginya weke registration na ngarigwo registration ino tatha ici tungiorania ni andu igana ma registered ri uru wangi kwekora thibitari tondu thibitari ti kindu mundu afangaga ate tau na mundu he mundu arathikiriria kaigwa shift ukiaria no ndarathi to an extent ya gwikira ru register no kundu kau gekimukoraga to ta emergency ni wekora thibitari ngona kaundu kau nige gukora andu ni megukona mathina maingi muno on that na hangagia na guoyo uria wa bado ndathikiriria to ni tukidirite ndagitari no akwire tudirite ginya na magavana na county mawoni makwa ndarora ngona governors ni gukira makirite to matenda kuhurana thirikari nene no matira support tau ndonire chairman wa UGE akirugama in state house araiga involvetwo no ni arongerera tucukari tungi niguo akenie president no akarikireria kaiga matini forfeitwo tondu ona nyamu ici turario horo wa primary health care can you imagine almost 80% ya thibitari icio iria thirikari ritumaga mbeca ni devolved niguo county na governor ndo mo involvete maundu-ini macio tau twarora tau na ni sorry ni kuga uguo tondu niguo kuriri thaici I can tell you thibitari kia bune hinge ciothe I don't know if you know that na ru tu hatu ke discuss maundu manene tugeka yeah mahigetwo nike tondu thibitari ma muingi gutirathi na mbere it's not operating na tu hatu kiaririria gukoka gigoka ru ngori atiriri
wathikiriria gavana matina thina na thibitari maraiga matitumirwo mbeca cia nao riu kiu ni go project ra go project ra rucio uria wakoragwo make bicara na thirikari nene matire maratumirwo mbeca ciao cia primary health care kuguo no mahinge ki thibitari na ndagitari kahura ngioka kuri we tukihuthira ciugo cia ndagitari Mwai arauga turauma kanyumba kanini tuthie kanyumba kanene nene na ni kuga motungata maria mari heanagwo ni maingaingi ni motungata mothe ru kuga ndariha kana ndina kandi yo riu ni gutire murimu itangithie ndigitwo ndina kandi yo ngojire kuga mufango uyu ndonajio mothe ndonambĩrĩrio mothe miaka 50 ni yathira na mufango wa NHIF miaka 50 so experience yothe twamirekia twajiriria kuthondeka kanyumba kangi gakanene miaka ingi 50 igoka maundu maria mothe mega mekika miaka 50 na maria moru turamenya marekika tondu cartels no ngoci cenjagia cigacenjia umuthi cina red rucio na blue mago gubuatwo kuria urethi turoga andu mena ciara nyingi na tondu andu mena ciara nyingi na kwena ciara fake kwa system ciara fake kwa system ufaite kuhingura yo system were andu ukayaha kila county kila thibitari muthie mu verify ciara cianyu aria mareka guka acio ni mukugana ni ciara fake ukamaruta system na iyo program tomuhaka weterere miaka 10 ugakameka ukamenya andu ni marakuiya mbeca i kila baada ya miaka 3 kana baada ya miaka 3 uguo ukameta andu kamera ukairege mu verify ugicajagia thibitari yaku verify ni gutumenye ni wewe todo ndire system ukarutwo ho toka garigori georia tereri toma NHIF twathie SHIF no demo twacenjia tondu linda mama irioho education afya irioho contributions irioho rio kero twero kiareho ni funds iri sireto primary health care fund na emergency fund eho kwa constitution kuma miaka 14 na yathira emergency fund yarioho tutire ona hende imwe toiga besa kado tukauga isi besa ni cia emergency fund kila mundu athira gikoma tugeterera nyeru hende SHIF iroka primary health care eho constitution ini na ifaite kurutwo ni andu a county governor ni wafaite kurugamirira maundu ma primary health care eho wega kabisa primary health care function promotion county government schedule 4 gari boy county government ne wera ciaremo iko national government yoga kama ira ikomo sareria besa tumuhe niko mweke primary health care ru government kauga ino nene kauga kumuhe 4.1 billion na ni gocirugamirira na gocirugamirira na watchman wako washa ndire muhega hanini niguo mweke primary health care gere uria adu ayinge Uingereza mena system itagwo NHS national health care system ko gutire maundu ma capitation taxi to iria turehaga nicio cirarugamirira andu mathie thibitari na mateithike ugari goi isi taxi giciothe cirarogotwo cirathie ku itwogererwo 2.75% itwerwo iyo ni ya SHIF kwame kwina funds ithatu guthie SHIF guteithia aria maguteithio hau no ino health care fund ya primary health care ni nigurugamirira gusagora uria turiheaga watchman wakwa magasagora ningi mundu ungi akurugamirira hau na thai turaigwa kwena yo kindu iretwo adani acio adani maroka na system neyo system iko ya ciara citu kuyandikithia na kwena system ya miaka yothe ya NHIF ya gurire tene system ojega kabisa na rosini omuthi na abugera tuma nao mau ayo system ona rekiro testing ndire aruta wira tondu networks thiri kira handu na handu ona waigwa hari andu anyeri makiuga matierirwo kurathi mbere nako public participation de kekire igoti de kiuga high court maundu mau ma icio rulo izacio ithatu andu matiramenya niko na mbere ngo nyati ira ugo tugutumira mbeca nyingi kwira Kenya neto ina nyumba njeru ukai to print ma t-shirt to di road show asa uzo ngo te mbeca kugura system njeru ko print ma t-shirt andu mareo system iriko maundu maria matari ho mega NHIF ni motogia fix ko ni kindu kia kurugamirira social health care na iyo universal health care ni kindu kiega
no ni clause igegiririo hau ciria tonye tondu ciuria ni nyingi muno na mundu uri ungitwitiriria gutucokeria mwena uri ungi wa studio tukorwo tugithie kuo kwi Harun Njoroge wa Maina umuthi tuguthie mahenya na Harun ciuria nyingi iria ciroka ni uhoro wigie wiyandikithia system yo gukorwo itekuruta wira kuri no uhoro wigie mundu kuria angikorwo ni ariheire NHIF mwaka mugima egukorwa gika atia mbeca ciake cirioho kana guguthia atia na kiuria kingi andu aingi maroria nituronire mutaratara uyu mweru wa marihi ma university arutwo makiuga mekiretwo kirathi matari kana matangihota kuriha no system irauga kuringana na kwanyu mucie no hote kuriha ino ya SHIF mekumenya ati nie itari mwandike wira njagirirwo kuriha gicunji kiganona na ndikaigwe ndimuhinyiririe Harun. Thank you muno Gathoni ni gututrefa wegana ni maciuria ni nyingi drona Rosemary akiuria giake haha Dan Mukurino na generally maroria ciuria ciegemaine na uhoro wigie kwiyandikithia ndagitari Mwai wenwe ukuwite murigo uyu andu mobatie kwiyandikithia atia na deadline riu twakinya tariki imwe ni makahota guthie na mbere kwiyandikithia guthie na ku mbere kana twakinya hau ri otagakorwo yandikithitie ni uguo ni aria muci. Thank you muno ngomba ku highlight maundu maigana ona tondu andu ni ndeto iria itari njaga ni ire cama na ni iheanagwo na cia heanwo andu makenda guciitikia no waikaikara kona itiateithiria andu acio kenda ku highlight ngauga atiriri mufango wa SHA Social Authority wina maundu ndenda kwamba kugweta undu wa mbere ko improve kindu togwo kuragwetwo ni gukimake better dikuga ni wa lose uria ukoretwo ugika the NHIF ino twinayo thaici ri tene yetagwo National Hospital Insurance Fund ya rihaga bei tu ya thibitari hospital na ya andu aria andike mainly igicenjio igituika National Health Insurance Fund leu turathie tu Social Health Insurance Fund now health insurance hospital ni ati ideally andu mathiaga thibitari na yarihaga mathibitari no ne kuri thibitari nini ciri hakuhe na andu matarathiaga na wathie ndurarihagirwo igatuika andu matareciria tondu aiko wathie kuraihu ni ngukurihira woka hakuhe ndigukurihira so nikigiatuma nduge thibitari ici igiri nginye no hakuhe na nie ndathie ria ikuraya ndigukorwo ria ikuraya ndirarihirwo ino hakuhe ndirarihirwo hatire logic na nikio hari SHA hena primary health care fund neyo niyo iriri haga mbeca cia aria wathie haku no we oguthio na ID yaku kete kindu kingi urathie naki undu ucio ni ngwenda ku highlight tondu andu mahota kurigwo niki kiratuma hagie na fund ithatu mabururi maingi bururi witu ti bururi tungigwetania na Britain kana turodithanie na America tondu macio ni bururi mena mbeca na no nginya tukinya handu andu moso andu athomu kana andu marahota kurora issues uria ciri we are constrained budget to what the to allocate better to the health twikire cikoigana na mabururi maingi tagana tondu niyo we hakuhe na ithue mathire route ya kuga atiriri thirikari ikire mbeca andu mathie ma sick service ni mageririe mathire nginya 40% ya population bururi wa ora default magoti mathire leu ne kugwa maragwa tukiuga atiriri Kenya iri na model iraruta wira ya NHIF which is contributory na kiria kiraga ni kuhurwo boost nigetha nayo thirikari take another responsibility nigetha ici cia contribute cieho ciongererwo na iria tungihota gu contribute no ciume thirikari ni hari igoti nigetha tukorwo na nyamu itagwo mixed model ni hindi iria handu okorwo na mwena omwe tabanga okorwo na njora ina miena miena iri he mbeca ira contribute na hena mbeca irarehwo ni thirikari direct kile kundu ngirakionire NHIF hena handu hagwetwo fingerprint ni irabatara kurorwo niki gigutuma ukorwo wende gukorwo na registration ciara nyingi tigerie mweyo wikaine so handu gutumira mbeca guthie gwethana na ciara cia ndu kana ni cia makati ciama twago thie utumire ciara iria already iroretwo
na he mundu roria atiriri uhoro-ini ucio wa kuoya irore na nĩ ngũiguĩte nginya ndagĩtarĩ Karegwa oria kĩũria gĩkĩ uyu mundu arauga etagwo counselor gwicira ni counselor wa ng'ang'a kana wa nganga niguo andikite wa nganga no noria atiriri hindi muguthie kuoya irore icio ri muga mutikuhuthira ici cikoretwo NHIF muguthie kwa National Registry mwathie kuu ri gutikugia uhotekeku mukuoya irore cia andu nginya marikitie kuhuruka ningi tugie na ghost patient irore icio ningi ikihuthika mwena uri ungi so uria wekaga ni ati system ino njeru ri irathoma ciara iria ndigetha we wakinya thibitari-ini ri nduoka wi muoyo okay yoranyi no gutie mundu nguka thibitari mukuo uyo wakinya indari muoyo uyo woka go seek service aigirira kiara uria oigagirira insurances private ri ega compare na ki okay ega kuonania bica ekweri niwe igoka na bica yaku ya gibande ne kauta ciara ciaku nicio kogwo mundu wakuire ucio gutiri handu murona na nake tondu either ciara ciake ni ndute okorwo civil registry ni arutire wira wayo no korwo ti ndute dagoka na thibitari ndiramenya no mukuona no utari mukuona ciara ciake ihana atia kogwo iramenya oyo woka aigirira kiara giake agucia mwena uri mwena ucio na njoke ngwire atiriri tondu hena maundu maragio matari mega rimwe andu aitu aria monaga mbeca nini ni mahethikite muno bururi uyu na matigoka goikara haha njikarite thi metetere tondu mareciria ni tukumatete no mundu wina mbeca akinya haha rugongo agetetera we mwenyewe NHIF we no raigwe kigweto uria injega ri angikorwo wina mbeca nini mundu ucio arihaga 5% 5 of your income nicio mundu wa mucarata wa ngiri 3 ri okuriha 5% ndio mundu mwandike na tundu wetu tigede andu aria marauta wa 500 tondu wa 500 ta murihe wone eki ari hakuwe 10% na ku okay no ndiraria uhoro wa mundu mwandike urihaga ngiri rutaga ngiri 3 ahariha 5% mundu ora ni ngiri kindu 15 mokaga mari reduce oguo na no nguthomere horo cio wiho namba icio no kwa cio thoria cikinyite ginya igakinya hando aria marani kindu ngiri 35 acio nio marihaga 2.65 iranyita riu turauga atiriri mundu uyu tari kindu niwe urihagio mbeca iria nyingi na nie ndire mwana siasa nie wira wakwa I am a technical person ndirikanaga 2012 to Geneva namba citu cia NHIF ikeigwo gugituika tutumagira nyamu itagwo regressive system regressive system ni system ihinyagiriria mundu uria utari o uria utari niguo ayo ni urute nyingi nake mundu uria wina nyingi arute nini riu ngiuga horo ucio ti wama nie ngitetera bururi witu ngimera horo ucio nduko niguo tondu nie ni njui mbeca cithia cingihite ginya ugakinya haria wakinya ngiri 100 ri urariha ngiri 1,700 no ungirora proportion iyo tu income ya mundu ucio ri ni 1.7%. No mundu uria wa ngiri 3 arariha wa ngiri 3 mushara ararihio mbeca cigana 5%. Niki kiratuma ndeto ici irario itirera andu aitu atiriri andu aria ndike ri 54% ri premium iria marutaga ni kunyiha tondu marutaga kuma 5% ego ikoroka ginya 2.7 na andu acio ni waingi warora andu aria ndike andu aria muchara ri andu acio ni waingi ni 54% na waya mauma haha kendo ngiri 40 ri uthie ginya milioni imwe ri nio makuongererwo 1% tondu andu aingi mararihaga 1.7 andu mundu wina mushara wa ngiri 100 mundu ucio ari 1.7 ri ni arongererwo yuke 2.7 tondu mabururi progressive maugaga ori niguo kuriha nyingi so tungirekire reciprocal mundu wa milioni arihe 5% nima tondu mundu wa ngiri 3 aturite arihite 5 no nigetha andu matuike maiganaine gutie mundu utari na mundu uri maigananio ri turauga turihe proportion ni emwe ithuothe tutuike equal tutige kuhinyiriria andu aya matari tondu matikahota gwitetera undu ungi important na igwenda ku highlight quickly undu uri ungi withina ine wa nyamu ino eretwo social NHIF ri NHIF uri raikarite hana ri tutingiuga ati ni tukuhota ni tukumithondeka na tutiramecenjia
process ya gucenjia ri na watho ni undu uko we very nice ungicenjia maundu maingi hari watho mwe ri waigo ni kurehe watho ungi. That's true. Now uguo marauga andu acio maragweta uguo niguo twanjitio na ithui twanjitio na kwenda gucenjia watho uria twina guo twite maundu macio marauga na undu uyu tithie twanjia hena miaka 21 ya kwaria gutari gwika Giro andikire watho uyu 2003 ungithio woyo uthome it is the same law tutiekire bururi ungi wa neighbor haho ngioya watho ucio niguo ratumira ndirona tukiandika uria mareka wega kwao tugioka 2005 tukiandika nyamu itagwo health financing strategy ukiandika uria tugwika maundu ma turauga twike mandikitwo hindi iyo tutiekire tugioka 2019 President Uhuru agithondeka committee yari ya panel of experts on the social insurance we want kana insurance health insurance we want ikiandika maundu maria mothe twagirwo ni gwika all the nana solution mundu oete report iyo ni Kenya matithomaga agathoma report iyo acoke alore ni kirekwo. I can tell you it is 98% of the outcome ya professionals todo ithuwe wira uria turutaga ni atiriri principles don't change kana President Ruto ni auma kana Uhuru ni wewe kuo kana ni Kibaki wari kuo the principles don't change. So what we are saying is we are rolling out the UHC system based on those principles. Na hari ndo gwetirwo wa aruti ya wira ndero atiriri dagitari very good so ni ndanyita mwaki ne gutariria nigetha tondu henda kaundu kagwetirwo haria serious muno ni tungiamba kugaira ni tugucokereria nako tombe tuhumuke tu o ndagike mwe tondu uhoro ucio tombe tuthagumie uhoro ucio watuhe tondu no aingiha muno na ni tugukuria kiuria gathoni wanjihia roria kiariri kigie mundu uria thirikari irauga ni kurihira ri iyo utekuhota kuriha 300 no utekuhota kuriha 2.75%. uyu thirikari ikuhota kurihira ri irauga ni kurihira ri ikumenya atia no ikumenya atia Timwai ni Alice ikumenya atia Tigathoni ni Harun maundu macio mothe ni tugukorwo tugicokereria tombe tuthie mase aranjira tuthie kuria molo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro etagwo Kimani Joel akoro agiturehera uge wa aikari a molo iguru regie maundu maya mothe guthama kuma NHIF guthie SHA na SHIF maundu ine macio. Thengio muno studio na taugo wakorwo gigitariria muthenyo wa umuthe tugithie na mbere na ndereti igie uhoro wigie kigina kia urigitani nikio SHIF kiria kirorete gukorwo gikiambia kurutithio wira giumbite kambi mwena wa Warufaga guku ni Moro county ni ya Naikuru na itegute mahinda gwenda gukorwo gigita mugeni witu ria tuko tukiaraniria nake hihi kuheriria tu korwo kianjia na maritwa maku utwire uria wikaga na umite ku. Okay, thengio muno athikiriria njitagwo David Ng'ang'a wa Njuguna na guku Warufaga majuikana ta tetemesha na hihi mutaratara wa SHIF ni uiguite na uyukitie na njira iriku? Mutaratara wa SHIF ni ndo uiguite na tene turagituraga na NHIF riu SHIF ino ni gwiciria kiria kiraga ni ngirora maundu kuma yajia kurehwo ni ati ni turaga participation njega kana hihi thirikari kweria gu sensitize andu aitu were kuria guothe mari wega fiu nigetha manyite utiganu wa NHIF na SHIF utiganu hari orokira na makiria hi juge SHIF kiria tungi expect ni ku address mathina maria hihi NHIF iragaga tondu ni twina mathina marakoragwo ho NHIF ine andu mathi guthondekwo ta ithuĩ rimwe ni twitagwo mishango wakoraga ndina igana bills iria cikwagwo ni kurihwo riu ngakienda hi kuga mbere thirikari sensitize andu wega public participation njega muno kuga SHIF kana SHA niki keri tura expect thini wa SHIF ino iroka we clearly ni kuhota ku address maundu gaps iria irariho thina ini urio kana system wege ya NHIF. Na hihi ni urona mutaratara wa SHIF to gukorwo ugisoma thina maria marari na NHIF? Reke jugie ni ndenda muno gwitikia ati ni kurukorwo igisolve tondu andu aya mararehire changes hi makiri na gitumi kiiganu undu uria wa bata muno ha niko make sure andu ni mamenya utiganu ucio kana wega ucio wagiriru ucio ni uriku uroka mweru
na nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra mũtaratara wa NHIF ũngĩũringithania no uge nĩ ũrarĩ mwega kana no wende ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana hihi nĩ ũkũnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa SHIF ũgĩkorwo ũgĩũka? Reke njuge nĩ ngoretwo ndĩ mũtaratara-inĩ wa NHIF. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ wĩna gaps na noguo ngweretie kuga na ndĩrahope mũtaratara ũyũ mwerũ wa SHA woka nĩ ũkũ address especially andũ mathi thibitarĩ mbeca iria ciage nĩ gũkĩtĩrwo ikorwo nĩ cianyihanyihio hanini nĩgetha tũkorwo twĩ na mũtaratara mwega na ũgũtũteithia. Na tukĩrĩkĩrĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩendekithia makorwo magĩgĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa SHIF marĩa matararĩ mũtaratara-inĩ wa NHIF? Mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ngwenda kĩgĩna gĩa SHIF gĩkĩroga kĩerũ kĩongererwo mbeca ciakĩo nĩgetha mũndũ athiĩ okorwo auma na thĩna fulani mbeca iria cikũhota gũteithia mũrwaru ũcio ĩkorwo nĩ ciongongererwo hanini no tuongerere ta rĩu gĩkĩrwo ta more than 30% o kĩndũ 30% nĩ tũkuona bata wa ũndũ ũyũ mwerũ. No niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũhinyĩrĩria nĩ atĩ public participation ndĩkĩtwo wega nĩgetha andũ aitũ a macinani makorwo makĩmenya ũbataranu kana wegega wa ũndũ ũyũ ũroka mwerũ. Thengio mũno. Ũcio nĩ mũndũ kana nĩ mũikari wa gũkũ wa Rubaga na nĩ agĩkorwo akĩheana uge wake na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkorwo ngĩongerera. Ngwenda gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ wa Rubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.